thegio na gotwetikiria tuke mwena uyuge wa studio nitha tukinyukie gikiro kiu kingi gia kwaraniria na mheshimiwa kuma kuria mwena wa Dia etagwo engineer Stephen Gari. Twabe tumunyite ugeni. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Ken. Ndakena muno nigucoka nijui turari na wero hindi ngi haha na nitu he maundu meri matatu twatirihire muno kire maundu makonie githomo mwena wa Dia. Ogo no nyende ugeithia andu aku then tukicoka tonye thiini wa Dereti. No nyende kuoya kahinda gaka geithia andu othe a Dia constituency na Kirinyaga county iri yothe. Giuka mwena wa githomo bwana Ken nitwikite maundu maingi muno. Na githomo Dia ni githiite na mbere. Ta kuri mandi muthenya kime kiu kirathirire ni ndaheire ciana 48 scholarship mwena-ini wa Dia constituency education fund. Fund ino ni atwahothiirwo ni His Excellency the Deputy President kuri mweri mugwanja February mwaka ucio urathirire tukiona milioni 8. Kuo ni turahota guthomithia ciana o mwaka tukamarihira school fees na tukamagurira ginya uniform ginya makinye form 4 na ciana ici ni cia andu aria athini. Tukeria ohoro wa Dia ri ni wega twambe turirikania andu turahutia icigo iriku na iriku. Idio ni mwerege ni Thagana ngugwetete horo wa Thagana no ingenda utugwetere ciothe nigetha mundu akorwo akimenya mheshimiwa hau arari ari ni guku gwitu. Constituency ya Dia yambiriria ha Thagana hafi ugathi na barabara iyo igoka Kiangwaci Kivigoti Kivirigwi ugacoka kinya Kangosho. Kuma hau ugacoka mwena wa Kiangai ugathi Mathia ari kundu gwetagwo Deriti ugathi Muragara ugacoka uga mwena wa Kavonge ugoka Kiaragana ugacoka ugaikuruka ugoka Kivuru ugoka Varisho Kagio coka Thagana. Ni ukiwa gicigo giaku ni ndaigo ni kinene kiena matura maingi muno na hihi utaithagiriria ate kuona ate o mwana thiini wa gicigo o giothe ni hota wakorwo ni kugia na kire na mbeca icio cia gukorwo agihota guthoma. Tariu atwekire ni office yakwa tukiuria andu maiki applications tugicirora tukiona amwe marairuria information ino tukiota kumahebia to matina thina muno. Ara twathurira ruta 60 ciana twatire guthio muci na tugaikara kuo na tukarora mwana ucio tukona thina uria naguo na kuma hau no twathurire ciana ta 48 na nicio turaheire scholarship. Nego cia hihi gwe ciana igunekaga cia andu cia itonga hihi ikaguneka mwana wa muthini akorwo ndaraguneka na mbeca icio ni undu wa guthie nginya matura-ini Ken na tukona nginya uria mundu araikara turateithia aria athini biu. Ni atia ugwiciria hihi kurigana nawe ni njui we na kiroto kinene kia andu a Dia niki wonaga hihi korwo no gikwo andu a Dia no mateithike taru ringi ne tugaga icigo icio ingigia na mabarabara mega no kwagire arimi mangiteithiririo na ndawa cia kuhanda no kwagire niki wonaga Dia undu ucio ungigika umuthio miturire ni agacira Dia kugikorwo na barabara njega gucoka gukorwo na mai Dia no ikorwo no ithi na mbere muno tondu mwena wa iguru twina majani atagati-ini twina kahua no kura kianda-ini hakuhi na Thagana no twende mai nigetha twike horticulture na maundu macio mangihingika Dia no ithi na mbere muno. Kirinyaga yothe hihi Kirinyaga yothe onayo oguo ndauga mwena wa kirima-ini ni majani atagati-ini ni coffee na kura kianda mwena wa mwena mucere no kwina area nene muno mwena wa Mwea ati mai mangioneka tada amwire enda gwako ya Thiva. Kirinyaga no ithi na mbere muno. Hii niki kigiritie aheshimiwa kana atongoria othe manyitane mahe muno marongorerie muno horo wa barabara muno tondu andu aingi kikire gatuma twanjiririe hau barabara na githomo ni tondu twatigireire eroreri a Dia hindi wengi matutana tutia mahonirie hatutia cokirie ciuria ciothe na ni moritie muno hihi barabara ni kuri thina niki kigirite hihi korwo ikirorwo muno. Barabara ndikiuga ina thina munene muno kwina cio ithondeketwo no kuri ona thina cia kuingira kuria micini na tariu thiini wa 10,000 kilometers iria thirikari enda kuheana nituhetwo 35 kilometers iyo ni kuma Karima
thikia jege uthi mukangu gacoke kaingira mathira Rimaini thiginya Karatina na kuma Kavoge guka nginya Kivuru 12 kilometers icio koguo icio nacio ingithondekwo icio no ciuke wega no kuria machine nginya thiini barabara tijega biu na no jurie county ona tondu barabara icio nicio magiro guthondeka no mageri mathondeke riu ni gukoretwo na ngucanio iho na ndikwenda twambe tuingire ngucanio-ini muno ingire twambe tuthikiririe miario ya mugeni ndirari nake haha na turaririria horo wa maundu meri matatu ma ngucanio iria iho gatagati ka andu a Kirinyaga na andu a Murang'a ni barabara iho no ingire twambe turore miario ya mugeni ndirari nake muthenya umwe haha thoma ngatheti umuthi thoma standard umuthi page 21 ya standard umuthi barabara ya super highway ya kana dual carriageway kuma Keno kugera Sabasaba kugera Maragwa kugera Murang'a town Kenya Sagana ile ngatheti ni umuthi kianirwo tender ya engineer ya ndo amekwenda ku pre-qualify ta engineers ya barabara yo tiguo eo ndina bitikio ni gwaku aturute tera munene muno wakururira barabara yo nigetha itikirio igere Murang'a town nigetha Murang'a town ndigakue kwa ndu menda kuga ati gutingihotekeka makoiga ati ndiagirire no ni meciria makwa na kai tumite ndwirire barabara yo muno makiria kinya gatuika ne gukinya hau ni tondu ikuhingura sub counties ile ingi ciothe ihutĩtie barabara yo particular sub county ya Kandara ya Kigumo ya Maragwa ya Kiharu ya Kangima ya Mathioya na ihingure kinya kurio Thaya na Mukurweini icoke irekire Thagana igire county ya Kirinyaga na county ya Embu na uguo niguo uchumi wa bururi ukuragio no igwa miario ya muheshimiwa hau akiaria uhoro wa barabara ya Murang'a ire rauma haria Keno we akakorwo na aria ena wendo munene muno agienda igerere Murang'a yume Keno igerere Murang'a ithie kaumirio haria Marwa na akauga no ihingure kundu kou muno makiria na ne matwarora tukona undu ucio no uteithie muno andu a Murang'a makiria town ya Murang'a no ikure Kandara kou guothe no gukure na njira nene muno tucoka tukaigua aikaria Kirinyaga makiregana na undu ucio tukarigwo kai andu mendaga atia Bwana Ken utiri andu mangiraga bururi ukure no no wagiro kwamba kumenya ati barabara iria icoretwo na igathira ni kuma Keno uthi Makutano uthi Sagana uthi Karatina uthi Marwa na barabara yo ni international trunk road yo twetaga yetu na niyo ikoretwo iri imwe iria yumite Cape Town no twetaga Northern Great Road igoka Nairobi igathi Moyale igathi nginya Cairo na ni yarorirwo ikioneka ati niyo ina traffic ira nyingi muno na nwi barabara ithondekagwo ndu wa traffic tondu traffic ni iranyita kuma Meru igoka Tharaka Nithi igoka Embu igoka umira hau Makutano kwiragwo mundu akehuragiria na hake ni njui we no wende muno barabara yo ndikagere njira yo hi no twire gitumi tigate ni kwerirwo ati ikagera haha ucio wario mwario waugitwo ikagera haha hi kiria kigituma weta muheshimiwa kuma mwena adia uigue ndiagirwo ni kugera Murang'a pio ni kihihi ni kumena andu a Murang'a kana ni kwenda andu aku muno Ken wagirwo ni kwamba kumenya barabara igiako ni rorago traffic kahinda-ini gaka traffic iria ikuo nene muno niyo ya kugerera Makutano yukite nginya Keno tondu he ngari ciumaga mwena wa Embu Tharaka Nithi na Meru na Embu na tugiaka ni turoraga nginya cost na benefit tondu ingo ciothe barabara igicoro e maundu mana marorago ya mbere ni kindu gita feasibility study kana barabara yo ina umithio hari bururi tugacoka tukarora designs uria icoretwo uria kuirurio kana uria igutinio kirima tugacoka tugathondeka report igitagwo NEMA ya mwisho report ya kana ira twitaga RAP Resettlement Action Plan icio ciothe mundu uroka kurehe mbia ciake ni undu wa guthondeka barabara icio nicio mundu aroraga
na barabara ĩyo ũngĩmĩrora maũndũ macio mothe nĩ hingĩtie na mũndũ wothe ona tarĩ gũka gũikia mbia ciake angĩenda harĩa benefit iho nyingĩ kahinda-inĩ gaka koguo kĩndũ kĩrĩa ndĩroria nĩ barabara ĩrĩa yambĩrĩirio na ĩthirĩte gũcorwo na nĩ rĩndĩ yambĩrĩrio andũ a Mũrang'a nao mena bata na barabara na niĩ ngĩũria atĩ ona we coro kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a rĩu nĩguo ĩra-advertise-rwo no njũri Ministry of Transport na Infrastructure ĩmĩkinyie nginya Thagana ya no ĩgako ĩno yamba gwako ĩrĩa ĩho International Trunk Road kũringana nawe nĩ atĩ barabara ĩno ĩngĩgerera yume Keno ĩgere ũguo na makutano thiĩte na Thagana nĩ gũteithia andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa ĩngĩkorwo ĩthiĩte na mwena wa Mũrang'a nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno makenia no akorwo wathira barabara ĩyo ta Saturday na Sunday ngari ikorwo inyitanĩte ũguo kwaja harĩa hetagwo Kabiti hau ya rĩmwe nĩ thiaga ngaikara bara ĩyo hakuhĩ mathaa merĩ matatũ section iyo ya kuma makutano nginya Keno nĩ kuonania ĩna benefit no nyingĩ mũno ngĩrona mathabu to nĩ ngũmaroraga mheshimiwa Tanakinya nĩ kuonania atĩ barabara ĩyo ĩngĩgerera Mũrang'a rĩ nĩ gũkorwo ĩna raithi tondũ nĩ gũkorwo ĩna kilomita 10 gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩna kilomita 10 igũrũ weno ĩngĩ hihi nĩ mũronete mathabu macio mũkona mbeca nyingĩ nĩ kũhũthĩka gũthondeka mwena ũyũ gũkĩra ũrĩa ĩngĩagera Mũrang'a kani reke ngwĩre niĩ ndĩ engineer na barabara ĩyo kũhĩtũkĩra kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a ũngĩambĩrĩria gũtara ũhoro wa cost ĩgũkorwo ĩna cost nene mũno atĩ ona kilomita icio mũrauga 10 ĩrĩa nĩ kũrĩa mbia nyingĩ tondũ kwĩna irĩma nyingĩ mũno na nĩ irĩma icio harĩ barabara gũtuĩka dual carriageway no mũhaka itinio na kũrĩa kwĩ barĩ cirũrio na ũngĩrora wega nĩ gũgakorwo kwĩna earthworks kana tĩri ũkĩrutwo mũingĩ mũno koguo kuga atĩ yo nĩ gũkorwo atĩ na cost ĩtarĩ nene teno ĩngĩ hau ndikuona harĩ ũhoro wa ma kuri mũndũ kũnyandĩkĩra message Ũtanakinya njĩra atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma inyuĩ ta atongoria a Kĩrĩnyaga na mwena ũcio mũrarũĩra mũno barabara ĩyo no nginya ĩgere kũu mũno ti mũingĩ mũrarora tondũ rĩrĩa mwamenyire nĩ yanjia mwegũrĩire mĩgũnda barabara ĩyo na mũkĩanjia gwaka mĩkawa petrol station kũu nĩ mũrora nĩ hathara harĩ inyuĩ hihi ũndũ ũcio nĩ wama reke ngwĩre Ken barabara ĩgĩcorwo nĩ gũkorwo na stakeholders meetings na nĩ gwokirwo ũka nginya Thagana coka magithie nginya Barisho tondũ ũguo nĩ kwĩrĩtwo thĩinĩ wa act parliament atĩ kĩndũ gĩgĩkĩka no mũhaka andũ morio na koguo andũ nĩ mamenyire barabara nĩ ĩrakwo na mĩgũnda ĩgĩthiĩ igũrũ na mĩkawa nĩ ĩrakwo ũguo ũrauga na maũndũ marĩa mangĩ inyuĩ atongoria gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio kũgũra mũgũnda gũkũ Kenya na ĩkorwo nĩ mũtongoria ũrarehe mbia maũndũ mothe metĩkĩrĩtio na ngwĩre kĩndũ kĩmwe ta Thagana taũni andũ amena business nyingĩ mũno ona nĩ akuma Mũrang'a na kuma Nyeri na ithuĩ nĩ tũtĩkĩrĩtie andũ othe moke meke business na ithuĩ hihi ũrona mũrũgamo wa president ta wiha nĩ aroneka hihi ta aretĩkĩra mũno ĩgere mwena wa Mũrang'a president harĩ nĩ arenda bũrũri wothe ũkũre na nĩ arenda twĩke tũrĩndĩ nginya na mabarabara na countries iria ingĩ no menye barabara ĩno nĩwe thiĩte nginya Moyale na nĩgetha ona ĩtuĩke nĩ igũcorwo barabara cia kuma Isiolo nginya Moyale icio ciambĩrĩirio gwakwo na rĩu nĩ tũrĩkĩtie Isiolo Merere River Merere to Marsabit nĩ hĩndĩ ĩrakwo Marsabit to Turbi nĩ gũthira ĩrathira Turbi to Moyale onayo nĩ gũthira hakuhĩ gũthira koguo section iyo nĩ njega biũ na no yatigarĩte ĩtarĩ thondeke nĩ gwĩciria he mũndũ hihi ũrageria kuha president nĩgetha etĩkĩre barabara ĩyo ĩgere gwake kana hihi we nĩ ũretĩkanĩria na mwaria ũcio niĩ ũrĩa njũĩ atĩ barabara ĩyo nĩ yambĩrĩirio gũcorwo na ti hĩndĩ yambĩrĩirio Ken yambĩrĩirio mwaka wa 2007 no consultant aheirwo wĩra 2013 na mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ahotete kũrĩkia koguo akorwo kũrĩ andũ marathiĩ kwĩra president ĩgerere kũndũ kũngĩ nĩ andũ amatoe history ya maũndũ macio ona hanini koguo nĩ kũrĩ andũ marera president bara nĩ ĩgere na mwena ũyũ nĩ ndĩretikia kũrĩ andũ maramwĩra ũguo hihi nĩ ũĩ nĩ ta hihi ũguo tũraigua no Senator Kembi na ũngĩririkana wega
mwaka wa 2013 kebini ambirie kuuga horo ucio na nie ndathire Standard newspaper ngiuga barabara yo niyo iracoro na niyo international class A2 na niyo yagirirwo ni kwamba gwako tutenecire horo wa barabara icingi. Hindi ria twari na muheshimiwa Kebi wa Gituraha ni tomuririe kiuria na ni mwiroreri wa oritie kiuria kiu oguo no nyende twirorere uria kiuria kiu kihanaga. Kembi misadvised the president. Ne dige misadvise president ucio mundu agijete kia hudire kiugo kiu ni mundu hiyo tara understand kana utaranyita proposal ni riku kana utaramenya barabara yaragerera ku etutuike candidate tuge uguo tondu aikwari horo wa the Great North Road etago A2 na no na tene yagerete Murang'a town twe hamwe na igacoke kagera Sagana na juo kare juo proposed egocoka yagera Murang'a town yumere Sagana na njira ya kuma Murang'a keno guthi Murang'a town kinya Sagana ne guhe na kilomita 10 kuri wege sawa na ege ya kugera Murang'a town no heri kuota ya county ya Murang'a ne gukua na county ya Murang'a ege kuwa kwina university kwina level 5 kwina thibitari igutuika level 5 hospital ni kwa andu maratwarwo ara maumite thini wa county othe itu ya Murang'a na kuma Kirinyaga na kuma Nyeri hari kuhakuhireirie ko mundu ucio riga ati hena misadvise hau agijete kia wanjugi ati no tara understand nikiturageria gwika nigo ciria hihi we mundu mwe waria mataranyita kioneki kiria Kebi wa Gitura ri nakio. Kebi wa Gitura ni arenda Murang'a county kuri ono nyende kuga kindu kimwe yauga ati yagereire Murang'a tene barabara no Great North Road yagereire ni gwakweta kitu na 1976 nirio keno makutano ginya Thagana yakirwo koguo ti kuga ati yageragirwo ku tondu ire yari ya tiri no gutire hende ya cenjirio ino ni C71 nayo ni A2 koguo icio ni barabara igire ngora koguo ni barabara igire na no nyende kuga ona barabara ino tiragerera Nyeri Nyeri gukua koguo ansa yo ni ndirona igukona hanini no ni ndirauga barabara tigathire Murang'a Murang'a reke ciako no ire ambe yako na niyo na ingiuria wega muno barabara igicoro kuma keno igithi Murang'a ikinya ginya Sagana mongerere na ingihota gucoro ethie ginya Kagio Samson Kone thie bwethi Miru ginya nyita na Isiolo no yuke wega no ndirauga barabara ya keno makutano Sagana Marwa ambe yako au ni onungamire o uria kwari planini ugu nyu moroga mutigatunyokithio kiria mwereiro mwambe muneo twambe tuneo barabara yako tondu turarora bururi uri wothe tutirarora ati o Murang'a ati o Kirinyaga nuramenya uria ngugite mbere-ini traffic irauma Embu ikauma Tharaka Nithi ikauma Miru na ikauma mwena wa Nyeri ona imwe no yuma nginya mwena wa Murang'a haha kuri Thagana ego keitira Thagana na igathi na njira iyo koguo tirateithia ati o Kirinyaga tirateithia nginya Nyeri. Okay. Now kuringana na mheshimiwa Kebi wa Gitura kauga hihi Murang'a engihinguka ona andu aingi Kirinyaga ona nio mateithikaga ni Murang'a tondu kwina level 5 hospital kwina mathukuru ma university koguo kona hihi gigakorwo nikio gitumi kiria arona katwambe tuthondekerwo nigetha mugagiuka kundu gutheru kana kundu kwega ona ithu twina level 5 hospital ya Kirinyaga ona no irathondekwo Kirugwe ya twina Kirinyaga University Kutus koguo na ithuri ona andu nao no moke ona gwitu gutire kindu na ithu tari hihi ugwiciria nigetha kunina ngucanio ino ihori ni maundu mariku kana ni makinya mariku mangioyo makinya mangioyo ni barabara iyo tondu ni guthire rathira kiru kira gitigariti bwana Ken no nyamura twitaga RAP Resettlement Action Plan ati gitwo gwako andu aria me kuruto barabara-ini tondu gutire mundu ungiruto raina biashara na age kuheo kindu iyo no etigarite nayo ni guthire rathira ngiuga bia icerio uria kwari barabara iyo yambiririo na we ni weracoro icoro na mongerere kinya Thagana na hindi ya nacio bia ikoneka kahinda-ini kau ona ni agirwo ni gwako no twambiririe barabara ino yari planini
It is Excellency the President Mwai Kibaki ambĩrĩirie kahinda-inĩ kau yako kahinda-inĩ gaka ka Jubilee government ya Uhuru wa Kenya. Hihi nĩ kũrĩ na cikaro cikarĩtwo thĩ hihi athuri magaikara makarĩrĩria ũhoro wa maũndũ macio, kana hihi no mĩario hihi andũ maraikanĩria? Atongoria a Kirinyaga kũrĩ mũthenya wa Thursday mweri 18 nĩ twacemania Tagana Sun City mũkawa na tukirana tukiheana mawoni mothe na tukiaddress the press hau na tukiugora tungĩenda koguo andũ a Kirinyaga twĩ handũ hamwe. Nĩ mũgeretie kwaria na atongoria mwena wa Murang'a hihi? Ndingiuga kwĩ meeting te koretwo kuo thĩinĩ wa mwena wa kũnyitanĩra mwena wa Murang'a na mwena wa Kirinyaga no nyende onayo no ikorwo kuo maũndũ maya makorwo mekĩra no maũndũ ma ndirona mena hinya atĩ mũno. They are straightforward. Ndiũ kĩrĩa andũ mararehe maũndũ maingĩ. Tondũ history iho no ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩgunĩka iho. Tuthi na mbere twake barabara na tuthi tũgĩcoraga tondũ Ken barabara ĩninaga mĩaka ĩrĩ ĩgĩcoragwo. Rĩu ĩno nĩ hĩndĩ ĩradvertiserwo. Ĩninaga mĩeri 3 consultant agĩkoneka. Coke ahũre mĩaka ĩngĩ ĩrĩ. Koguo tũrauga 2018 kaino tũtangĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Tũgĩkinya kahinda kau rĩ no ta gũkorwo ethirĩte na no twarĩkia gũcora rĩ no tuthiĩ nginya kwĩ donors na tũcerie thĩ. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ andũ a Ndia? Ndĩngĩenda kwĩra andũ a Ndia niĩ no ndĩramarutĩra wĩra no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmoria mũno nĩ mathiĩ moe mĩtĩ ya gũthurana mwaka ũyũ ũroka nĩgetha tũthure the president thirikari ya Jubilee ĩthiĩ na mbere na magĩcoke magĩthure tondũ nĩmarutĩire wĩra biũ. Ona Kenya nĩ wega nĩ kwĩgweta hau nĩ ũru ũngĩetigĩrĩra uge hihi ndũrenda gaturwa ngũyũ kuga tondũ nĩũrĩkĩtie wĩra waku rĩu no wambe ũtigĩre mbeũ njĩthĩ. Wĩra wa Ndia nĩ mũingĩ mũno nĩ ndutĩte no ũtirĩ ũrathira koguo no nyende mahe mĩaka ĩngĩ 5 na nĩ ngũtiga Ndia handũ hega gũkĩrora ndamĩkorire tondũ ona rĩu ta gĩthomo gĩthiĩte na igũrũ mũno koguo mĩaka ĩngĩ 5 ingĩheo Ndia nĩ kwagĩra na ũkorwo na ũtonga mũingĩ ciana ikorwo ithomete ekorwo ibere mũno. Thengiũ mũno mheshimiwa. Asante sana Ken. Makĩria nĩ gũka ona tukimenya no tũragwĩtĩte rĩngĩ na ona twagwĩta rĩngĩ mheshimiwa oka. Nĩ kũgeria mũno na mũngĩnjĩta ona mathaa ma kĩroko ndĩ tayari gũka tũnyitanĩre na inyuĩ bwana Ken. Thengiũ. Etagwo mheshimiwa engineer Steven Ngari kuma kũrĩa mwena wa Ndia egũgeragia gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa barabara ĩrĩa ĩna ngucanio gatagatĩ ka andũ a Kirinyaga na Murang'a na ndĩna ma nĩ wataũkwo angĩkorwo harĩ ũndũ ũtanataũkwo thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 22488 mũthenya ũngĩ tuona mathaa tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mũno makĩria twambe tũhũmũke oro hanini no tũgĩcoka mũthoni wa mũkiri nĩ njũĩ ndanyihanyihĩirwo.